wangu angiekithie gite kia rais no akiona mundu uria kunyitithania bururi kabitha kau ni mwai wao wa Kibaki riria kwagire ngu ikithe ndetikirire marie na agitikira kwinyibia akorwe prime minister Kibaki ekare president kithe ucete mundu uretithia bururi ona ica ikuhirire mariganirwo na Uhuru ni undu wa kithurano-i kithe ndarecokerire marakethania bururi uracoka thayu ucete mundu wa kwitheana ugibora bau mbere uyu ni muthuri uruire bururi watuuraga ubagwa ni moya yikagua nditeni ni undu wa gutetera bururi mena matiba marubia na aria angi makireta weathi wa keri ndari mwiritu munini ta gaka kanige gwitwa Wangari karaboya giti gaka mutigakire mungigakuria tondu gegwitwa tani gaka gakararamaga gakiiguika Kenya yothe ngiambiriria siasa ona ena nyama kungira ndari ona munini ningukira uguo ndetagwako no ndaria makugana ni kararia magigikathura kithe riu ndiatuikire mundu kithe ti nio riu ndiraoria giturua kia deputy president murega Wangari nitwanyitanira mutikiira giatongoria kwanyu murere Wangari murere waithira murere Jamu na ndagitari na murere Kembi wa gitura mwigirwo ni inywe atongoria ta Kembi ni mutongoria moko momiriirie andu wira ona Jamu ni tondu ni andu manaruona manarumenya ndirenda gukwira bebe ndi tubataraga mundu uramenya uria kurathi na mbere nongirora uroranie Raila urore mundu ucio uratinda akienegene ika ita mundu utariigua wega urore wone ati Raila ni muthurire witurani-re akurire siasa ni agatuika mutongoria wina wiigiririki mutongoria ukumenya iriwa na ika atia netewa ithue tugaga etewa iriwa netewa nitwanyitanira ndiramwira mukuma aba muthomete bururi urabatara mundu mwituraniru mundu onongira akarua ni mundu akamenya uu niguo thi thiaga akaga kugia na maruru mangitumeke uru nitwanyitanira maruru acio magwika uru twitikiria arakarite marakara mambe meke atia marikire na gitumi kianyu nindimuragia aria mekirite mageciria angi no mathure ni rurenda ucio ta mundu akuve itumi ithatu uramuthura ni undu wa andu tondu ni murakaru ona ithuĩ tũkĩbũtĩte na tũkarakara ndũngĩthurwo nĩ ũndũ wa kũrakara kwanja ũngĩkorwo wĩ thirikari-inĩ nĩ inyuĩ mũtũbũtĩtie na ndũbotete kũrutithia mandarakacu wĩra ũtũteithie ndwagĩrĩrwo nĩ kũthurwo nĩ ũndũ wa kũremwa nĩ ndũĩ nĩ wĩra marakaracu nĩ makwĩremwa na ndagakwĩre nĩ mũnene wake ũgirĩtie arute wĩra ũbotete gwĩtongia no ndũngĩbota kũrutĩra kĩrĩndĩ wĩra ũkĩgirĩtue kũngĩkorwo nĩ ũrabota gwĩtongia na rĩngĩ ũretongia na mbia cia andũĩ cia mũingĩ nĩ twanyitanĩra andũ aitũ kwĩ mwĩini wĩinire akiuga atĩrĩrĩ na ndĩrona arata akwa gũkũ mathiagĩrĩ marakinya mũthoni nĩ ndakuona ndĩroiga atĩrĩrĩ kwĩ mwĩini wĩinire akiuga atĩrĩrĩ twĩtuaga tũtiũĩ no nĩ tũĩ ũtũĩ Kenya nĩ wĩiguĩte maũndũ arĩa mothe magwetagwo rĩrĩa maĩ menjagwo na kũ Elgeyo Marakwet kwarĩ na ndamu mũgũre cietagwo Kimwerer and Arol ndamu icio ciarĩ cia maĩ ma kũrĩma rĩrĩa gũtee na mbura rĩrĩa kwĩna mbura andũ magatega maĩ rĩrĩa gũtee na mbura andũ makahũthĩra maĩ macio kũnyua na gwĩka atĩa ta rĩu twĩna ng'aragu korwo Kenya yothe nĩ nyende ndamu tũngĩrarĩmĩte na tũhingĩrarĩ makũmbĩ nĩ twanyitanĩra wĩigua mũndũ nĩ mũgwete na kũrĩa mbia cia ndamu otomatikarĩ ũmenye nĩ akũrutĩte ngima karũma nĩ twanyitanĩra gũkũ mũndũ angiia kĩndũ kĩerũ nĩ mwĩkaga atĩa mũkamũbũũra na rĩngĩ mũgacina nĩ ũboro wa ma no mũici wa mbeca cia kĩrĩndĩ cia mũingĩ ũrĩa ũrĩia mabirioni agatũma ũrarĩ ũgwati na ciana igĩkũrĩrĩra agatũma mũndũ waku akuĩte ndawa agatũma ciana ciaku thomo twage maĩ twage mabiri ingĩ ũrũgagĩra ndũgũ ũkamonia magego
no kamuragiria ate abarikiwe sana ne moririkanaga kiregano.